gũkũ kwa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa umuthe, karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa ati haria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Tago Michael Jega witu mwe muto manjitaga Jega wa Wambui. Umuthenya ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno wakiria bururi wa Gikuyu uharuma. Jabaira, good morning. Witu no buradio kwanyu nikimwato uka kera na ndainoka nayo na ona gasaketa tigatigire nja ala niguo tigakigia thina oici na oici ukimo kwega no kwina riera riega ukirora no gutwaga tugaga burai muguna na twacokia ngatho na kaundu kakijeka nikyo maundu makihora hora ni horo wi harvesting water ajira arenda guthondeka mithoko yaku ina gathina ni arenda guthie ekite ati koguo amehurite raini dikire na ngeithi ciaku nyingi muno Sunday ni ndari kuria St Luke's Kingero na Reverend wako na hamwe na akristiano aria angi makija ngugeithie muno Reverend Jamlik. Asante sana. Ndari mugeni wa muthuri ugwitwo Dambo, Mheshimiwa Dambo, na ni ngatho nyingi muno twakire gucokia ngatho Mheshimiwa Dambo. Sana ni arakoretwo atakuigwa wega no riu ni agiukite wega koguo twakire gucokia ngatho. So andu othe akuria Kingero, asanteni sana ni undu wa gutunyita ugeni na njira nene. Reverend Jamlik, asante sana, ni ngatho nyingi muno gituhe kiugo ya kiari gya gutumiriria muno atuhe kiugo kiari gya gutumiriria sana agitwira ati turugame hau thiini wa uhoro ucio wa Ngai. Ni atuthomeire thaburi na agitwira agicoka atuhe ngerekano ya kindu gigwitwo the eagle na agituhe principles ile cietagwo the 7 principles of an eagle. Tuikena muno, asante sana. Ni ngatho nyingi muno na inyuĩ othe mukoretwo mugitwandikira ona inyuĩ othe mukoretwo mukiaraniria na ithuĩ na njira ya SMS na maria mangi tukauga asante sana ni undu wa ukorwo mwe na ithuĩ gutwarana na ithuĩ o uguo. Twina ageni mwe wa ageni aria twinao ni ndimwirigite miaka mingi muno. Betty, karibu. Very well. Nzuri kabisa. Misa hana ate twire idio nake ariokuo o wega. Okay. No ararutira bururi wira well na gugiturora wega. Geithia roreri rucini ruru. Ni ndamugeithia muno eroriri akimuri ni twirigaine tene amwaitu no turi okuo na no turakuria bururi na no turaruta wira na kio na ni ndakena muno ni gucoka kimuri. Tareke tucoke wate no turakuria bururi at a personal level ni no njuge no mundu riu ni ugaga ni ndirageria hakwa nawe ni urageria hakwa but there are other external factors na systematic factors iratuma tuigwe tugikwama kidogo onto kwa radio tuguciareria karibu sana daktari Dr. David Kavata tirigaine no ni ndakena ni ukuona karibu geithia eroreri rucini ruru ni ndiriokuo na Ngai na no ndagithomithia ciana ni ndu ndagitwikire mundu wa githomithagia imwana nike tukionekana ona cio ni gugiuka gukuria bururi ucio turakiuga nduragi ni bururi ugikora ni bururi ugikora na ndu he proverb ya Chinese yugaga atiriri ungienda kumenya uria ugathie na mbere ri
urie ciana. If you want to know about the future, ask your children. Koguo rĩu mwana icio rĩ no nginya tũikaranie nacio tũciĩthomithie o tũgĩciũragia ũhoro wa future tondũ ithuĩ tũtiũĩ o nĩo moĩ. Koguo nĩ wega gũikaranagia nao. Niĩ ndĩrĩ harĩa Kirinyaga University na mwana icio no irathoma wega biũ. Very nice. Rĩu njamba wĩra kĩmageithie nĩ njũĩ ngwambĩte kũheo rũtha njarie na Donald Trump athiĩte gũthiĩ rĩrĩa tũhotire Georgia kura 16 twĩrire rĩu nĩ ũguo rĩu kĩrĩti nĩ kĩahorera na tũgũthondeka broad based government ona andũ akama rĩu tiga kama tũkweheria acio angĩ kũmarehe tũkĩaranĩrie broad based rĩrwo na Gĩkũyũ atĩ nĩ thirikari ya njikarĩro nene harĩ mũndũ ngĩranjirie tondũ ndĩrathekire kũrĩa gwitũ abũthe andĩtwo akanyugo Kĩragũri rĩu ahaihũra nĩ kwagĩragwo Hampshire ũkĩenda gũtuĩka breeder rĩ nĩ kwagĩragwo ndume the male rĩu ndũrũme na kũrĩa Boimani rĩu hatikĩna na kĩrema abande andĩkĩre haha rĩu tina kũrĩa mwena wake na Ngobu Karaũ na kũu wĩgoka ndũkĩra mĩate ya Hampshire no gũkũ humuhumu ĩũrimu o gũkũ ngũrĩ hakorwo hena ndũrũme ya Corodel ikĩnya ya neighbor ũguo rĩu gĩcia tũrathondeka breed rĩ onda weka haicia mbũri ciaku rĩu warora mbũri ciaku ũkarĩa gwatĩrĩrĩ kĩmũrũcua gĩkĩrĩ kĩoimire nĩ rũruka rũrĩkũ rũrũ ĩndĩ tondũ rĩu nĩ Corodel ya South Hampshire rĩu rĩ hera mũndũ anjĩrire atĩ broad based rĩ ĩtagwo mũrũcua nĩ breed ĩtaramenyekana nĩ anaku no ageithio nĩ mami mwega asante na anjĩra nĩtwaruta wĩra mwega asante sana acoka njĩra nĩ ũndũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ agũtwetha tondũ hena kaũndũ kamwe mararĩkire kwa president na no wega hingwĩre tondũ tũkwarĩa nake ona tũkenegana nĩ ũndũ wa thirikari rĩ marĩa na mwereka matirĩ na andũ maratarĩria ũrĩa kwagĩrĩire kwa mũhiano nĩũrarũmagĩrĩra barabara nyũmba iria irakwo na gũkũ kĩbĩra nyũmba ici irakwo no nĩ andũ aigana ona kũu kĩbĩra maramenya ũrĩa ũngĩtonya thĩinĩ wa boma na ũgĩe na nyũmba andũ anyinyi mũno kũrĩa Karaũ rĩ hihi handũ ha wake kanyũmba ũikarage wĩ wiki rĩ rĩngĩ no ũkorwo ũkĩgũra nyũmba ĩrĩ thĩinĩ wa kũrĩ kwĩna amenities thĩinĩ wa town ya Karaũ kana Harũirũ nĩ ndathire gwetha nyũmba Rũirũ ngĩaga ona Harũirũ kwambata ndefiki hau ĩndakũrĩ ũcio irwo tene nĩ andũ na cio yothe gũkũ ngĩrĩa Jojo gũkũ ro gwĩkĩoyo nĩ andũ na mara complain andũ a area ĩyo maka complain mũno makauga nyũmba irakwo na tio maroya absolutely tio maroya na nĩ mara complain mũno rũrĩrĩ rũmwe tũtigwetinda tũkĩrũgweta mũno atĩ rũroka rũkombanĩra nyũmba icio ũngĩthiĩ hau right now ndũgũkora mũndũ wa area ĩyo wĩna nyũmba ĩmwe koguo nĩ wega thirikari ona mũgĩkĩruta wĩra mwega ũcio mũraruta please kwĩraga nĩ wakĩgeithio ngĩcoka rĩ tũkiuma 247 out of 210 koguo rĩu nĩ kũrĩa US 270 koguo hau nĩho tũkĩrĩ na tũgaithoma ithakumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa mwathani na onakorwo ndaigua ithakumia rĩaku tariuma rĩega makĩria no tũthome rĩrĩ Thimo 27:17 Thimo 27 na 17 cuma nĩ noraga ĩrĩa ĩngĩ na noguo mũndũ mũũgĩ ohigagia ũrĩa ũngĩ na nĩkĩo twĩna ataramu haha nĩkĩo twĩna ataramu aya na ira rĩ nĩ ndandĩkĩire mũthuri mũrata wakwa etagwo Dennis Itumbi he wĩra rĩga kũheo wĩgiĩ maũndũ marĩa tũrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mwĩhoko Dennis Itumbi kũrĩa ũrĩ kana andũ aku nĩ mekwĩrorera ũhoro wĩgiĩ creative economy na rĩu thĩna andũ mareciria creative economy no comedy no mathako no mĩnyonyo ndigwĩciria hau nĩho creative economy na tũkĩambĩrĩria nawe ndagĩtarĩ David Kavata rĩrĩa kũigua kiugo creative economy nĩ ndũ ĩno
Asante sana. Nile ya ngũigua rĩtwa creative rĩ rĩrehaga maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ marĩa ithuĩ tũngĩhota kwĩĩkĩra na talent citũ kana na taranda citũ ikandehera maũndũ macio ma mĩthako na comedy, ikandehera technology nĩ koragwo ĩrĩ part ya creative economy, kana maũndũ marĩa ithuĩ enyewe tũngĩhota kwĩyakĩra ithuĩ enyewe na ũhoti witũ wa hakiri, tondũ rĩtwa creative nĩ ũhoti witũ wa hakiri, maũndũ marĩa ũngĩhota gũcora na hakiri ciaku. No rĩu challenge ĩrĩa ĩkoragwo ĩho na creative rĩ nĩ atĩ twaragia ũhoro wa creativity, maũndũ macio ũreciria na ũrahota gũcora na hakiri ciaku, no nĩ twagĩrĩire nĩ gũthiĩ further tuge tũrehe kiugo gĩtagwo innovation, tondũ innovation rĩ nĩyo ku implement creativity ĩno. No ũkorwo na meciria mega mũno ndĩritũ ma maũndũ ũrenda gwĩka, no ũngĩkorwo ndũkũ implement maũndũ macio matikoragwo me ma bata. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ the most creative place bũrũri ũyũ ti university, nĩ Lang'ata harĩa cemetery harĩa Kaburi. Nĩ tondũ andũ makuire mena meciria maingĩ mega mũno mũno mũno, no tondũ matia implementire meciria maya rĩ meciria macio mathikĩtwo kũ? Urauga taranda kana nĩkĩ gĩkĩ ũroiga rĩrĩa tuga creative rĩ nĩkĩ gĩkĩ na rogera kigo ningĩ innovation maũndũ marĩa ũngĩĩkĩra na ũndũ mũgeni ũndũ mũgeni ũndũ ũngĩciria na hakiri ciaku nĩ maũndũ marĩa wĩciragia. In fact matikoragwo maũndũ mageni, nĩ maũndũ maritũ, ona ti maũndũ maritũ. In fact rĩu ĩyo nĩyo challenge ya Mũafrika kũigua rĩtwa creative wĩciragia mũno mũno mũno. Nĩ areheana ngerekano, niĩ nyonaga mwarehe mũndũ ũthondekete ndege haha mũkauga ũrĩa arĩ creative. By the way atĩ hau atĩ nĩ wana rĩu niĩ ngeyũria atĩrĩ ndege no arĩ kwenderia ndege nĩ yathondekirwo hĩndĩ ciothe wĩgũtuĩka creative ka wĩkũgĩa na rĩciria ũrenda kũrutithia wĩra rĩngĩ nĩ taranda ciaku ka kĩndũ ta kĩu rĩ nĩ wagĩrĩire nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ gĩkũndehera mbia atĩa. ũraria ũhoro wa monetization nĩ tondũ rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka creative na maũndũ tareciria ũrĩa megũteithia mũndũ ũngĩ. Creativity nĩ problem, nĩ gũthũthũra andũ problem. In fact creativity nĩ kuma rĩtwa creation. Koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ nĩ wathundũra kana nĩ gap handũ haha rĩ nĩ warora horo is there a gap kwĩna ũndũ ta karũgano karĩa ũtwĩraga mũndũ agĩthundũra irio cia ngui no orĩ ti andũ no ndoririe ngui agaikarania na ngui akamenya ngui ici ciena gathĩna fulani amenya ciena gathĩna fulani rĩ agathambĩrĩria gwĩciria ũrĩa angĩthundũra irio cia ngui igũcovuga problem kau ũguo kana wĩna gataranda fulani. So there is a gap. There is a gap. Wĩna gataranda fulani. In fact na yana example ya kamwana ka dance agira andũ hĩndĩ ya rĩrĩ hĩndĩ ya birthday mũndũ ũcio rĩ gũtirĩ mũndũ tangĩ dance haha nawe no dance ona niĩ no dance no nĩ wagĩrĩire nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ dancing ĩno ndĩrameka rĩ ĩngĩrehe mbeca atĩa. Rĩu kamwana kau ũragekire rĩ kamenyire ndingĩdansagira andũ hĩndĩ ya birthday rĩ andũ nĩ mekũ appreciate na nĩ mareheaga na mũndũ atumia. Rĩu ĩyo nĩyo creation, ĩyo nĩyo creativity. Atĩ maũndũ marĩa mothe ũreka rĩ nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ na maũndũ maya rĩ mangĩndehera ata kanyamũ ndingĩ ũigatuka nda ĩgoka hau ĩna mĩndega ĩkaina tu ndaci ĩgacoka ĩkahũra ngata tũmbaruni ĩkarehe gakeki na kaheo. Atĩrĩrĩ Betty nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa social space mũno also ta a business coach na nĩ nguonaga nginya mũndũ tũrũmagĩra wĩtagwo Grant Cardone kũndũ ugaga atĩ hingĩra hana nyone nĩ ngũthondeka mbeca. Rĩrĩa ũkũigua creative economy no coke wone nĩ waheo wĩra no ageria kũrora policy ĩko yũkageria kuga atĩrĩrĩ nĩ kwerwo atĩrĩrĩ njeka ona nĩ kwauma directive kuma kũrĩ State House atĩ kwĩna rũhonge rũtwo creative economy. Twĩna ciana Betty kĩndũ 900 iria ikarĩra kĩgeranio thaa ici nĩ iranda kwĩna irarĩ kuo mwaka mũthiru mĩaka 10 nĩ iramenya nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana hi mũndũ arenda gũtuĩka mwarimũ arenda gũtuĩka wakiri arenda gũtuĩka engineer. Ũgĩ ũcio wĩkuo kũrĩa mũrĩ. Nĩ thengio mũno Ndiritu na nĩ ndakena mũno nĩ gũka kwarĩrĩria ũhoro wa creative economy. Nĩ kũmenya atĩ it's a blessing. Creative economy no ĩtũrute rĩu harĩa tũrĩ nĩ twambararie mũno ona tũkĩnegenaga nĩ ũndũ wa maũndũ maya mangĩ marathiĩ na mbere. No toguo Dr. Kabata ugarĩ creative ĩrauma hakiri-inĩ citũ your mind na nyambe njuge atĩrĩrĩ
o mundu wothe wekorire thi jenga anyone who made it here, and you know we all made it here, and it was a lot of work gukinya hau turi you knew win hakiri nyingi muno anyone ithuothe no uria kurire we iria hakiri Ngai akuhete ri no uria ni ahete no uria ahete ndagitari no uria ahete nderituri o mundu emuonere wake wa maundu ni nawe no tukorwo tukirora kamera iria but we ureciria differently na ndireciria differently. A while back 20 years ago gutiare maundu maya ma creative economy at least in Kenya. Riu tweciragia uhoro wa no urikie wira. The script was uthome. Even my mom okorwo ni aradora ni uria manjiraga we uthome uthi university urikie university wandikwo wira urute nginya miaka ukona wira mwega na andu maikena muno riria kwerirwo riu muri retire 60 because our mind wona wira uheo ki ukahacoka uheo pension so those days ugicoka riu kurokeno Kenya niguo kire blue economy we all know that kuri andu marathondeka mbeca na makathondeka livelihood yao miturire yao through the blue economy uguo tugaga blue economy uguo noguo twina creative economy. I wish we can call it brain economy, mind economy na ndakena ni guka tondu ariri ni ndonire kwina policy ya umira na ndatumeire ndiritu about the creative economy ndamithoma ri gikiuga first of all congratulations to government and to Dennis and his team for coming up with that policy. However, wamithoma na toothpick comb it properly ni ukuona nira ni njega niratugiria the laugh industry the memes the fun, the comedy part of it is amazing. Ita miago tu. Na ikeno. Miago sawa kabisa. Ikiriganirwo ni riri ni andu aria creative ta ithui na ndagitari na aria angi tura create something from nothing. Ni ndauma wira kuria Safaricom ri ni ndagire na mathina maingi muno tondu ni ta inyui riu ha no na inyui mukaga hena giti gia wikarira ndui kuria kiumire ino metha ndui kuria yumire kamera ere ona ndui ni abesa cigana you are okay mushara waku weterera end of the month ukaingira no wona wauma ri wathi wira waku ndagitari ri ngirealize he giti kiria ndenda gwikarira ri no nginya ngure kila kitu no nginya ngure gikora atiriri ground uria maugaga ri maundu ni different gicoka ngiona there is a problem andora maumaga wira corporate world riu kumukira corporate ni tura understand corporate ni kuga kundu organized kundu maundu marathi wega kundu kwina structure andora maumaga wira corporate world marathi kwanjiriria biashara ciao magwa kiriu atata kiriu na ndirakumakia ndiri kafuti kubachana kufashana ngagutengemana tumaga na mentality ya githi ndiraruta wira wega inoro githi ndina contact njega biu nduta wira mutheru kabisa ukariganirwo wona wauma na kuja you on your own so oko ni kwenda shufa ya mai umenye kuria kuma karamu ugo ka bairo umenye internet umenye kuria kuma ngiona ni ndatikire a lot of time was settle on the ground. So you mark corporate. You met a good corporate and I was a top performer. Gakera na ngoro agikorwo Ogu no de urehe ukore wakwa. Ureke ndware na kuria na nijo andu aingi matwirore muthiri. Ugo ngo marecia tondu kwanja riu ni November maruga next year. Oyo mude usigo kudakanyona. Ngwire. So I found out there are a lot of challenges on the ground. Mwarimu ugatiriri creativity ni kuga find a solution to your own problems jenga implement that solution yaruta wira na wona result ri uge higher this thing works oguo noguo ndege yakirwo kuri andu mendaga kumbuka magithi kuria mendaga guthii makiona tuguthii atia kuria magiaka ndege makigeria ikiumbuka makiuga good kuri mundu ungienda kumbuka ukaitumuni ore ndege yakagwo so give a solution to my own problems cia kuma kuria mbeca ciothe iria ndasavete ikiura ukigeria gwika maundu ugiciria na hakiri ciaku no ina kamutaratara
riu kamutaratara wina How kono are you incorporated? arakwiro ngiuga let me implement on my own uria ndirona wa Ukiita kamucamanio ngiita kamucamanio ngietha andu akundeithia metagwo coaches ngiaka kindu gitari ho using my brain na help ya andu angi na structures iria ndakorire ground ngithondeka kindu kingiteithia andu maumite corporate ta inywe matigacinjiare muno miaka 3 ithire miaka 4 mbeca iria wauma nacio racivite igathirira hau uroiga atiriri thina waku ri thina wakwa from Safaricom now to Betty na ndiu kan wa identify tani atia wendaga gwika ukiuga ona ni ku resign to tukufutwa futwo ri no igite ni atia urathie gwika kana mwero wa ngoro plus again ona ni tukwenda kumenya atiriri jagirirwo ni kwajia ni kumari as in exit yakwa tugere goko exit jagirirwo ni kuma ri ndajiriria wira wakwa biacara yakwa you know to ne biacara gwajiriria ithiage na mbere ndirio wira then yarugama ngauma kana ni nyume njuge oria kurerwo ni ayangi kufa kanga tondu ona ndoiga kaundoka tariu tutierekeire mwisho wa ati riu nani ngabiria kuhitira Lincoln jogu Lincoln direke nguhe ohoro ndigakorwo nawe njanjo ukanjaria na kimuri ati ni wagoka wikara haha hihi maundu ta macio ndagitari ri tondu na tuna muhoko ni tureta turamariria maundu maya ni tondu wa kwenda tondu ndona ithu njenga twina ciana na no iguru twi haria uturi ni twambagire ona ithu twambagire tu maundu no megutwira atiriri no wambiririe hihi Betty ati ningi no wambiririe ugacoka go transition kanauma exit ya wambiririe then nevatie kwambiriria kiundu itoe kwa muhiano ithu na njenga haha ri ithu ni umemerekia tiguo umemerekia no njuge atiriri he nguthie kwenja mahiga karate njenga ni ndarikia haha ugi wari naguo kuria warutaga wira ri kana mwarimu ri niguo fatie kuhuthira tari creativity yo guthondeka kindu kigeni kana fatie kugeria ira itagwa atia kuria the blue oceanic ati riu na kuria thiine kundu itari ndathi nguga atiriri na nikio gwaragia horo wa creative economy ngiuma ngirealize atiriri ndungika maundu uria ureciria ni ukorwo na mutaratara he mubango ngithondeka kaundu kau ndathondekire ri kari niki urenda gwika clarity idea when ideas jenga no kwena ideas 10 na kendiritu kuringana na personality yake uria ndimuonaga ri no ko we na igiri areciria muno horo wacio no nginya uikare thi with clarity ngugatia clarity na gikuyu no nginya maicie makome matheru utaukwo wega muno ati eno line ni ndirage wona wagoguo ndiritu uga gacira gaka ni kongo wewe wa strategy asa ndeuga kwa idea ria urenda guthi nayo market ri no nginya utaukwo ati eno niyo idea ria ndenda guthi nayo na nie eno niyo idea ria ingika my best no ikuri andu angi manjagia kuoya microphone maine na ndangina you see you fail ainaga uru no kuri mundu ungi one runguru riri araina mugokira inyothe so idea ndondoya ri ndina clarity of mind ogwo niguo ndirenda gwika for the next 10 years wana wago ogwo urirago ni njenga uka kwina tenda kahura rethi ugathie tenda ndiri twakwira botigane na tenda uka riu kwina creative economy ni twajie gwika podcast ugaikara thi ukajia gwika podcast uranjiriirie tenda riu no wamba gutigana nacio no ukagwika podcast ugeka podcast ukarumwo ni andu online thiku igire ukauga hey ndikuhota kurumwo ukehera ningi ukerwo hey daisi agriculture is going to create the next billionaires which is true that is what is on the ground right now kada makuno ukauma haha ugathi Narok ugakombora migunda na maya ni maundu njirago ni andu muthenya uria manjiriirie atika ukanda bikora by the time it's 5 years mbeca iria ciothe woete ukiuma wira-ini pension ni thiru you have wasted time ugate energy na riu ugatwika more confused and more scared
ukajia gwetha andå arĩa mewĩra kuna kazi ndirenda gũcoka wĩra ugacoka ndingewĩra exactly number 2 ũndũ ũcio wenda gwĩka rĩ ũkũ structure atĩa rĩu hau nĩguo tũkugaga strategy ũkũ structure atĩa ũgũkinyĩra andũ atĩa marketing rĩu nĩ ona ti thoko ũndũ ũrakinya market wĩna rĩrĩ kaũndũ kau wa create rĩ ũgũkinyĩra njenga atĩa rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrĩha atĩ to nĩ ũyũ ũndũ rĩu wakĩmenya arabu mũndũ akũrĩha to nĩ ũrarehe value kĩrĩa egũcenjania nakĩo exactly nĩkĩ gĩkĩ ararĩha exactly na tondũ rĩu ithuĩ tũkĩrĩ in the creative economy sana niĩ ndĩ knowledge economy niĩ nyendagia kĩrĩa njũ niĩ nyendagia hakiri ciakwa ndagĩtarĩ endagia hakiri ciake ũkarora ũkona nĩkĩ ngũ exchange ngũnengera andũ nĩgetha manengere mbeca waga ũguo ũkuma corporate space ũgũrĩrwo nĩ andũ cai Java ũgũrĩrwo rũciũ at cafe no kerwo mwathani akũrathime ũkainũka ũhũtĩte na magũkũhũthĩra na makũhũthĩre na nĩnyona andũ aingĩ mũno magĩka pro bono magĩciria rĩu ndekĩra ndĩritũ pro bono hĩndĩ ĩngĩ nĩaga ni consider ndĩrutaga wĩra ũguo hĩndĩ ĩngĩ nĩaga kuongerera wĩra ũngĩ wa free ũguo nĩguo gũthiaga number 3 customers rĩ nĩ arĩkũ no kũmakinyĩra atĩa nĩ arĩkũ ũkwenda tondũ ndũngĩsavu andũ othe exactly ndũngĩsavu andũ othe rĩ nĩ arĩkũ we ũkwenda ciana ukwenda anake ukwenda atumia ukwenda andũ arĩa maritai not retired ndikwenda tumetage retired kwenda tumetage refired kiugo kiu retired ni kiheaga andũ a little bit depression kadũ bara transition mekwenda refired ni maheo mwaki mwerũ makanjia wĩra ũngĩ na kũutiga ũrĩa mararutaga no ũrenda gũsava kĩũria kĩa mũico wĩ target audience exactly tuhitagia tondũ ũrenda gũsava urenda rĩu kũrehe thuti and you have a very nice coat thank you mundu agicire rĩu ndĩhendaga thuti akaenda kũrehe jacket ici arehere njenga na arehere atumia na arehere twana na arehere agatuĩka someone confused no kũrĩ ũrĩa ũkoya uge niĩ I want designer jacket for men aged 35 to 50 na aga concentrate ageka marketing ageka social media ageka photoshoot for only that group ria mwisho warikia maundu mau mothe ri you know knowledge economy mwalimu na ni wĩrĩ ndirarĩ kuo the creative economy ni gũkerokire gũcharge andũ mbeca cigana hau ni hakoragwo na ũritũ mũnene mũno mũndũ nĩ uma bengi mũndũ nĩ uma bengi no ũrarĩ manager nietwo gũthi gwĩka consulting handũ gwĩkũteithia andũ gwĩkĩra systems biacara-inĩ nieka wĩra ũcio wothe ndoi agũcharge wĩra ũcio mbeca cigana ndoi kana arĩhie per day per hour per job rĩu ngiona andũ mahĩtagĩria hau rĩu ngĩthondekaga system ũrĩa njage clarity ya idea ũrĩkaga ona structuring ũrĩ structure ona number 3 customer aku rĩ ũrĩ methaga ona finally this is how we charge that is the creative space andũ ta ithuĩ rĩ policy ori arĩ kũrĩ hate harĩa rĩu no nayo gĩkĩ wauga nĩ 10,000 kana 5,000 egũkũrĩha na njĩra ĩrĩkũ rĩu rĩ kũdipenda na maũndũ maingĩ kũrĩ andũ marĩhagwo parawa kũrĩ andũ ũkũruta wĩra ũkamaka kidogo kũrĩ andũ kuona the value njenga ingĩuka biacara-inĩ yaku gũteithĩrĩrie maybe social media marketing kana consultancy kana twĩke training ya staff ũrathondekaga ciringi milioni 2 per month ndagũteithia wanjĩrĩria gũthondeka 5 million a month ũkwenda kũndĩha mbeca cigana X5 yo ti X5 yo 2.5x kana X10 X10 rĩ nĩ rĩu nĩ ũthondeke maybe milioni 10 ũngĩenda kũndĩha mbeca cigana irio tararĩ no ndagũteithia drago na milioni 3 ici ndagũteithia wambie gũthondeka per month koguo at the end of the year nĩ ũgakorwo thondekete 30 million extra ũkona mũndũ ateithia mũndũ gwĩka wĩra ta ũcio amũrĩhia ngiri 20 you don't value kwaga value kĩrĩa ũkuĩte hakiri-inĩ ciaku noguo mwalimu ugari Kenya tũrĩ very bright okorwo kũrĩ ũndũ we are globally very bright haha tukorwo twĩ sawa mũno no rĩu ngĩrora policy ĩyo mwalimu ũngĩona policy ĩno rĩ ndĩna support andũ ta ithuĩ twĩna solutions no tũtirĩ comedy
we are in the creative economy because ni twa create undu tauma ho AI ni weno ni rokire riu people are creating amazing podcasts urathikiriria podcast iyo ukamenya ni ndamenya undu itaroi biacara-ini ugathikiriria Dr. King'ori ugathikiriria CTA na matina ndeha in fact ona matijue ugathoma undu mwanake tocio ri wahingura studio ri arehe the who and who in business ri athomithia muingi wothe wa Gikuyu uria biacara yagirirwo ni kuranwo ri taruga ndagitari atwira wona wathi waruta biacara ndukarute biacara utahetwo deposit service industry that is ici ri wenderio thimu thia ukaneana mbeca Safaricom ukaneo thimu service industry andu mathiaga akehotha agatura ku mweri mugima ndari ona 10 ari arihore deposit no ni erirwo ni akarihwo milioni ici andu aingi aria maratwirorera umuthi wako na debt so ugathikiriria podcast te ugathoma ni njagiriru ni gwitia 50% deposit ko policy ine yo mwanake tocio eha ni na ndagitari turathomithia andu AI ri where is our space in the policy were we considered so gute na stakeholders meeting kana hii ni kiu mabati gwikira structures ni ndio na riu tondu twi haha na ni turariririo horo ucio na ni ndio ni mwaragia na muthuri gwitwo Dennis Tumbi that's a concern we have right now andu aria matareka comedy ri where can we plug in what's our space we also want to be structured so who structures us where are we okay katumia jeria na riri ni marehe policy ndiriamba kuma integrate atia na mwalimu ati riria mundu uka guthoma IT for example riria mundu uka guthoma criminology yeah etodo kothi ici ciekuo criminology international relations international diplomacy kothi ici ciothe andu mareka riria mundu ari uka guthoma uria jiatia wewe ta mwalimu kana mweta thukuru as an institution kwamba gukorwo na kothi haha te ya ni murajia kuthomithia andu ati ona ugikaga criminology ino ri ndukaenda kwa borithi ugikaga maundu ma security ndukaenda kwa borithi yeah muko integrate atia policies ici irareho isironekana ta stereo cia comedians no in fact Dennis ni unaerorera we only see comedians coming into your office yeah tutirona mundu ta mutumia ndaigwa gitwo shiko we thiini wa TikTok na kuria kungi nake no turi gwitira tondu nake arendia kuma thaburia nginya ite ndori minyonyi ciothe na ndova you understand tuko integrate atia policy ino na githomo kiria twina kio ni ndawikiriria betire realize atiriri challenge mwena twina na policy yo ni ati ni definition ya creative economy tunona hiyo definition ya creative economy according to itubire ni comedy na ati na maundu macio no ngimirora ina bigger way kia maundu macio ma technology mari oho tayo ni gukuhe example umuthi uyu ri hub ya online jobs bururi uyu ri town ya Kutus ciana ciothe irikagia cukuru irorete Kutus ala yes kuria Nyeri kuria Kĩrĩu ya Kutus Kĩrĩu ya Kutus niudu imwana haraina imwana in fact pole sana kama ni karoragirwo pole imwana icio ni irahota guthie mabururi ma nanja online igacaria arahata megucitumira mawira ma online igoka ikandika ayangi teko mwana kaudera gokarendagia 3000 accounts cia online jobs bururi uyu wow na account yuma ngiri 20 kama within a month ni kahota guthondeka milioni cia kuithathatu na online job na kwendia account cia online jobs ati ciana ciothe yarikagia university irorete ku Kutus ucio ni mwana umwe urahota guthondekera ciana ingi mawira urauga Kutus Yes. na ti Nairobi unatitheka umuthi kana Westlands hub ya online jobs ni town ya Kutus
urauga ate na nĩ ciana The fathers. na nĩ mwana na iria ingĩ makahota kũrehe mawĩra mao nĩra-inĩ gataũni kau atĩ nginya university ya hingo nyũmba no iragĩa client to ciana icio itithamaga itũraga kũu Kutus by the way he Embu University yes na Kirinyaga kwanyu university in fact rĩu ciana iria itumĩte haha nĩ ciana cia Kirinyaga University ciana ciaku ciana ciakwa rĩu kau karakuire ona twarĩ nako gakĩgraduate mweri 30 very sad kamwana kau wĩra wakwa ũrarĩ gwethera iria ingĩ wĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ Njenga angĩkorwo mwana wa university nĩ ekũhota kwandĩka ciana 3,000 20 na gwethera ciana icio ingĩ mawĩra ma online rĩ andũ a rika rĩake rĩ thirikari ĩraremwo nĩkĩ rĩu teo rĩ tondu sorry njui Njenga tau tondarora nyamũ ĩyo ĩrarĩ ya the creative economy support bill number 30 of 2024 Njenga na arua tukĩenda utani haha rĩ hena andũ marauga atĩ na comprehensive support nĩ kũnyitĩte kaũndũ kau ĩrĩngĩ kauga atĩrĩrĩ inclusive and equitable guild representation toguo tũroiga atĩrĩrĩ hihi ta itu maita maingĩ tũmuonaga agĩthiĩ kũrĩa kwĩna maybe comedians kana andũ arĩa a mĩtheko ĩrĩngĩ rũkerwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mainie na incentives tau nĩ mwaiguĩka haha kana anake acio me kũrĩa Kutus nĩtia thirikari yagĩte gũcerera anake acio nĩkĩ niguo kuga atĩ harĩ policy no kana ona gĩũke kũrĩ inyuĩ ta kwanyu Kirinyaga University kwa mũhiano tau ũrĩa ũrarĩrio ta university kuga atĩrĩrĩ department nĩ ĩrĩkũ ĩgũkorwo dedicated kũrĩ creative economy in fact yona rĩu kĩndũ kĩrĩa ndĩrathoma na story kaũndũ kau ga Kutus rĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa magĩthondeka policy ici rĩ matiroria andũ arĩa magĩrĩire nĩ gũtuĩka concerned na policy icio kana policy ya andũ arĩa mara-affectwo nĩyo tondũ rĩrĩ digital mwana egũkinya atĩa nĩ egũkua mwana ta ũcio mwana ũngĩkirie atĩ maũndũ marĩa thirikari ĩraremwo nĩ arahota gwĩka wiki mwana ũcio aragĩrĩire nĩ kũnyitwo nĩ thirikari aikario thĩ thirikari ĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda maũndũ maya ũreka wike rĩu twĩ haha na tuoneka twĩke hamwe ũrĩrĩhaga igoti ici nĩ ciaku twĩna structure rĩu rĩu ũrĩ thĩinĩ wa policy ya thirikari wĩ policy-inĩ ya thirikari ciana ici irathĩnĩka nĩ mawĩra ma online ciĩthondekere mawĩra wanyita thirikari yũnganie igoti foreign currency rĩu ciana icio cianjĩraga atĩrĩrĩ iragwo na ndora iragwo na ndora challenge imwe ikoragwo nayo rĩ nĩ atĩ ũririkane mwana ũyũ athondekete agency ya online jobs koguo mbeca iria ciothe irĩũkaga irikagio akaunti yao koguo rĩu kamwana kau cianjĩraga atĩrĩrĩ nĩ araikirio million 40 within maybe a week cia kũrĩha yangĩ KRA nĩ kahiũka ĩkamũria mwana mbeca ici na icio ũrutĩte gũthambia ũrathambia mbia mwana kaĩ gũthambia ũrathambia mbia rĩu ciana icio ũraciĩkire rĩ ciathondekire ga system atĩ we system ĩno nĩ ĩrĩhotaga kũdistribute mbeca cioka igoka akaunti-inĩ ciaku akaunti-inĩ ciaku nĩ ĩrĩhotaga kũdistribute nĩkĩo mehutie thĩna ũrĩkũ reke ngwĩre ũguo aigua Betty auga twĩna ciana njũgĩ mũno bũrũri-inĩ but Njenga tũtiribata nacio witũ nĩ ng'ano gũkũ ũcio nĩ mwana ũmwe ndakũhe nĩ ciana ta cigana wĩna cio tarute Kirinyaga tarĩu ndĩrerirwo hena kana kahana ũguo kangĩ kahana ũguo karĩ Chuka University nĩ thikagĩrĩria mũno wĩra ngoragwo nao imwana icio ciyũire university icio especially mwana wothe ndĩri tũreka software engineering na mwana ũcio nĩ erutĩire gwĩka kothi ĩyo na yarĩ brand-inĩ yake thirikari nĩ yagĩrĩire nĩ kũmenya ciana icio ciha tondũ he mwana kamwana karĩa kangĩ warĩtie nako ndagatũmĩire nako wakiri akĩnjĩra nenda website within 2 days kamwana kau within 2 days nĩ kaderivĩte na gakarĩhwo ciringi kanjĩria gakarĩhirwo 50 mwana wa university within 2 days nĩ athũkũma 50 na itirĩ igoti arehwo na mpesa rĩu inyuĩ nĩ mũranjĩra ũhoro wa creative economy ĩngĩ ĩrĩkũ angĩkorwo ciana
nĩ irahota nginya rĩu nginya gwĩka atĩ nyamũ ici cia cryptocurrency icio ũrona thirikari cryptocurrency ũrona thirikari ĩraugaga nĩ organirie ĩtagwo igoti rĩa 6 maugire 10 billion na mara expect kũngania 60 billion tondu economy ĩyo ya cryptocurrency bũrũri ũyũ rĩ it is worth of 2.4 trillion na hena andũ 700,000 igaina budget itũ yes na hena andũ 700,000 na no wĩkuo nĩ ciana ici nĩ ciana ici rĩu rĩ kaĩ creative economy tahenjenga karũgano ũraheire ka mwanake akagora tatuhe karũgano akakombora nyũmba agacoka akagora nĩ wifi tataheka karũgano kau tondũ nĩ ona matigũra kohoraga nyũmba mekaga atĩrĩrĩ mathiĩ kuma makorwo na nyũmba rĩ makorwo kũrĩa maraikara rĩ makamenya imwana ici nĩ irenda intaneti magathiĩ makagũra bundles cia 2,500 unlimited system ĩyo ndakwĩra menayo ya kũgaya mbeca rĩ makamĩtũmĩra kwendia rĩu kamwana karĩendagia ĩno ya 2,500 gakendagia ciringi 40 ciringi 30 ciringi 50 na nĩ nyũmba yaku gakomborete nĩ nyũmba yaku gakomborete gaikara kũrĩa igũrũ kana gakĩatĩka no nĩko karaheana andũ internet yothe thĩinĩ wa nyũmba yaku no marendia o ĩno ya Safaricom ya ciringi 2,500 no nĩ marahota kũmeani bado imwana ici igũre ciringi 40 30 niona kamwana kara kanyonirie kanjĩire mwarimũ tarora ĩno ndĩagũrĩte ya 2,500 ira rĩu nona nyendete ya 3,000 kuma 2,500 kuma thikũ koguo mweri karathondeka mbeca cigana kanjĩrire nĩ gatigire gũcugurika aciari mbeca gatiga 50 ciakwa na ĩyo nĩ nyũmba ĩyo out of 2,500 out of 2,500 to unbundle surely creative economy no mũratinda mũkĩnjĩra rĩ nĩ giriku nĩ mũraria na ciana icio so twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩma creative economy wamĩthikĩrĩria ĩkuo na nĩ nene na maũndũ marĩa marekĩka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ manene podcast icio maũndũ mangĩ maingĩ mũno marathiĩ na mbere ũkona akĩonania ũrĩa kũrarugwo ũrĩa kũreka such kind of things tũgwĩka atĩ harĩa ndĩroria nĩ harĩa tũkũ-integrate mathukuru-inĩ maitũ tondũ nĩ ũkuona kana karaina wega nĩ ũkuona kwaya ireka wega nĩ ũkuona maũndũ ona mathukuru-inĩ gwitũ wathiĩ na gũkũ Kabete ũgathiĩ ũkona maũndũ andũ mareka mega mũno but how are we going to integrate turehe atĩ education system itũ this is ũrĩa ũthiĩ ũgathoma business studies creative economy is part of it tũkũmĩrehe atĩa ĩnyitane na gĩthomo gitũ tũtigĩrĩre atĩ nyamũ ĩno nĩ aingĩra mwarimũ wĩ kũrĩa university tũtigĩrĩre atĩ ũgĩthomithia mwana ũkĩmũthomithia tarĩu ndakwĩra na ndauga tondũ ndĩ ũhoro-inĩ ũcio mũno wa criminology and security studies atĩ mũndũ ũyũ nĩ atigĩrĩrwo nĩ onio ona ũgĩthomaga ũũ rĩ ndũgetere gũthiĩ gũthoitha no he kaũndũ kangĩ ũngĩka ngwĩciria nĩ kũhingũra nyamũ icio he nyamũ thirikari ĩtũraga yugaga no ĩhingũre nyamũ ici ciĩtagwo incubation centers na cultural centers university na colleges na nginya macukuru maya na tutige gũtua atĩ twaciĩhingũra nĩ ũguo nyamũ icio ikorwo ciĩ intertwined atĩ ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩu ngũkũhe example ya nyamũ waria ũhoro wayo ya criminology mwana ndathomithagia wa diploma that was in 2020 rĩu ũrĩa wa diploma mwana ũcio ũrĩa wa degree no wa diploma no system ĩrĩa yatũmagĩrwo nyũmba ĩrĩa ikaraga ya security nĩwe wathondekete ya nyũmba ĩyo wanyita na no diploma mwana ũcio no niĩ njũĩ ũguo tondũ nĩ mwarimũ wake na niĩ nda interactaga nake ĩha platform ya kũrehe ciana icio citwĩrage ũrĩa irenda one of the challenge twĩ nacio na ciana icio nĩ atĩ na Bete nĩ ara understand ũguo nĩ atĩrĩrĩ matiũĩ gũtũmĩra social media tondũ niĩ visibility ya ciana icio nĩyo ngoragwo ndĩ na bata nayo tondũ ngĩaga kũmenya ũhoro wa mwana ũcio through visibility ya social media mwana ũcio gũtũra gĩcagia arutaga mawĩra marĩa arutaga rĩu kamwana agakorwo na maitho manene rĩ ka Uganda getagwo tenge
maitho macio mako rĩ ko gatiokire social media rĩ kangĩ tũrakona vision 2030 na kũu gakoragwo no uyu most popular uyu wa no gũtirĩ mũndũ ũracugurikana visibility na visibility yagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria social media mũndũ ona ena kĩoneki kana kaũndũ areciria he is better than other people kana nweke nĩoke social media ambĩrĩrie kwa mũtige gwĩtigĩra gũkorwo ũguo uga atĩ nĩ ũkũrumwo andũ matinjaga gũkũrumana rĩu tondũ irumi itiumanagĩrĩra mwĩrĩ-inĩ waku can we be visible ĩyo nĩyo the most important thing tondũ andũ mangĩaga gũkuona ndĩritũ ona ũkorwo hana cumbĩ kana cukari kwagĩra there is nothing atĩ tonya harĩa njũ no tũrĩario no ũhoro wĩgiĩ the marketplace kĩndũ rĩu bilioni tũkinyĩte kĩndũ bilioni 8 gũthiĩ ũguo hihi na nuthu ngwĩce kuma last year tũkinyia bilioni 8 thĩinĩ wa betita twĩre ũhoro wa rĩrĩ intellectual property protection ta rĩu rĩ mwanake ũcio atwo tengetenge kana tengetenge rĩu maitho macio make patent yake kana kĩmũndũ kĩginyona gĩthiaga ta gorilla rĩu mũndaga wĩtaga gorilla sub na hena kana gũkũ rũgongo nako kararĩa weka ũndũ kana he mũthuri ũngĩ ndiũkana wa Take Jenga etagwo Salt Bay nĩatũraga wĩra wake tu no wa nyama ndarĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ nyama na mũrengere na gũitĩrĩria gacumbĩ intellectual property nĩguo rĩu tũgĩcoka tũke na harĩa thutha kũrania atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ regulatory clarity tondũ noigua Jenga mwanake nĩ aruta wĩra agathondekera anake no naguo rũhonge rwa ungania wa igoti rĩrĩa rũkamũgwĩra kutus no matienda kuona kũmenya atĩ mwanake ũyũ rĩ nĩ atĩa areka kwĩna na mathiĩ rĩngĩ rĩ magakorwo na policy kana gũtirĩ mawatho by the way gũtirĩ mawatho ta macio maragire mwanake ũcio gwĩka ũguo intellectual property na regulatory ũhoro wĩgiĩ atĩ matikauge tu kwĩna creative economy no mũtaratara-inĩ wa kuga atĩrĩ ingĩka ũũ rĩ kwĩna watho kana gũtirĩ tondũ nacio ciana icio kwĩna kaũndũ kangĩ Jenga ndĩronire mareka mathiĩ magathoma makona haha he watho hatirĩ nĩ ũguo ona ũngĩmũnyita ona ndirĩ ũkĩmũrũria gũkũ gũtirĩ igoti-inĩ ũngĩmũtwara tondũ gũtirĩ peno thĩinĩ wa Kenya ĩngĩnyita kaũndũ kau areka ndenda atĩ nĩguo ndigakũrenge tũikĩrie tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria tũgĩcokereria rĩu nĩ gũtwarithia intellectual property maybe tutanathiĩ kidogo tu just to back what mwalimu has said kidogo tu kiriari what mwalimu has said is very important ciana icio ri cieko thirika kamwana kau karandurire karĩa wiki tu nĩ karahotete kũhe ciana nyingĩ mũno wĩra itige gũthumbũra aciari ao. My niece aranjiria the other day, give me 200 shillings only. Nidakinya Nairobi. Nipe mia ngapi? Ngimuria cianini leo I'm feeling like I should give him 1,000. Usipitishe. Rajira wewe ndio unasema tufanye creative economy. In 1 week in Nairobi I'll be settled. Damuria what will you do Rajira? Nitafanya kazi online. Na enyewe amefanya kazi online. Aragura thimu smart, arekatia. Ciana ici iri. Out of shilingi magana mere. Creative. Araikarire thĩ araheo account icio. Aradeka wĩra online. You know online AI is here. Na ciana icio korosi harĩ mũndũ ramenya ũhoro wa AI this age. I was talking to a 14-year-old boy on Sunday. Ngimwĩra you people mukienda holiday, you need to sit down in a class, you teach people AI because he's very good. Ajira, our age mates, they all know AI. You people are the ones who don't know. As we know it, the way you know how to press your phone. So, icio ciana ni turehariria ciana icio tondu they will be 20 in the next 6 years. Right now gutiri undu matoi ku edit video wekate ona guthondeka podcast icio ri. Are we preparing for these children? Number 2, no rama menta Jenga. Thirikari yaga kuingirira mwana to cio ragia ciringi 40 o wiki o mweri ri. Ni aga mentorship manoe kura na ni egukua. So to kuma menta atia nigetha makorwo within tima hihinywo within a mentored space ici nicio mbeca iria wona money market fund
kana wiki ona kana magaidwo magie mentors who are also in the creative economy who understand try power tia mwalimu tondu icio ni ciana ciake ahote kuma mentor matige kurira. That's a question we should ask. Okay. Tuikiri ona ni ringi ni njigua ndimurakaru muno ati ni tugutinda guku tukiuga gutire plumbers gutire aki gutire ke no thirikari ndire yahota kuhingura an app, just an app igakwira atiriri ikira ritwa riaku kibande giaku maundu maku mothe namba yaku ya thimu na area ati ngihura ndiro akadaingira app ineyo ogodra asaria plumber gona plumber aria me area ya gwako you get just thirikari go create tu maira na kaundu kanini no gwiciria thirikari ikire nene kana okoro ndigo gicreate ri ni support aria maruta wira ucio na rege cheka no gakwira atiriri Dennis mundu moyo amwire oke ahingurire inoro one kuria magirire no kumateithia andu amekwenda guteithio jenga jigwa thirikari nene na ina ene tuikeria expect kushinda? Nilikuwa tunajaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shota. Acha nikupea hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama, tujipange na view sasa. Muthenya wa kana tariki 7 wa Novemba mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ugeni Fred Kahura kuma Golden Dreamland and Properties Limited nderetine ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondu kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. View Travel's Thai Adventure. Relax on Pattaya's beaches, explore Bangkok's vibrant city and adventure in Thailand. Encounter wildlife at Safari World, experience magic at Dream World and speedboat to Coral Island. Experience all this and more in a 7-day trip starting from $1,180 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0
0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Gutiramakania ndure marekana kuga thiini wa nyumba eno tungeriria mundu no ni ngirugama mbere yanyu na ndimuhunjirie hatire ndona mwenda kuigwa wigie girlfriend iyo yaku no we no wari ure wothe ukwenda wigie girlfriend yakwa sama mami witikira kana ndwitikire ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra kũhenio nĩ kavia weterera ica ikuhĩ mami mĩbango yake yothe nĩ kwĩyumbũrania wĩharĩrie tũkaumagara rũciũ nĩ sawa nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må nä ndeto nditå tå rarä rä ria koguo angäkorwo wä na mwanake waku må irä tu waku no nawe mwenyewe thongathonga hanini thikä rä ria ndereti ä rä a ä gå kå rå cinä rwa må tå kä rana gå tirä mawä ra kwä na ciana irathondeka mbeca no igua kä rå gå ya kutus atä mwana nä å kå igua kamwana kau ndonire karaä na ngari cia goro muno hana difathers hana ati iri kona ndio biugithi thiete kwendia kiria thiete kuona thiete kwendia itinga urigana tothia kona hau ajorwa na ici na cia kirenyaga mbona kio cio na ndaraia ana ngari ya million 45 betho ana ngari ya 45 million ndirikwe ana ngari very many na worth crypto she worth 1.9 billion shillings. Dollars. Was it dollars or something? 1.9 billion Kenya shillings. Kenya shillings. Wow. 25 years. 25 years. Mwana kesho. Na ke atene athe ne ti muno ne tatwira terere. Na by the way twetaraire Kamala Harris agetekere. Na heke uri okuritie ndugakome utatwirite ati nwetekera twakota na nigukorwo tukihithia ni tugukorwo hari kothi ni iriku to no ekajenga ciana cireka 900 ri hihi ni kothi iriku ngiringiriria mwana waku ni undu wa riu the marketplace ura kuhana hekire kira tugukuritie uhoro wigie intellectual property na regulation ni tondu riri ni makiuga tu creative economy tukirwo jenga ati Steve Harvey ni aguka ni Steve Harvey ni Steve Harvey na tukiona mo comedians mari thini wa entourage ya president iriria eriga guciara White House ni kumutirikana me iri tari njira tutari oyo hihi creative economy no riu ri property kwa muhiano ta mwanake tocio uragweta ari thini wa mawira macio kwina mwanake tocio wina maitho manene kwina andu akigi tocio rauga Salt Bay ni gutwira intellectual property ni atia go patent uhoro ucio tu nao ri thirikari yuke no horo igi regulation regulator do you have a regulatory body ya the creative economy ni thank you Derito like tabe twari horo wa intellectual property na I am afraid to burst the bubble of the creatives in this country. Creative economy toithwe ndire o Kenya peke yake. Of course, surely it started largely in the US. As you know, me I'm a business coach. Business coaches started in the US 20 years ago when itwe tutio yugonde kugatia. So you can imagine what creative economy has brought is something we cannot be able to tingihota kuhurana nayo. Todo riu ni to expose to muno ni the internet. Nona? So where wana wa insure maitho maku no mekire gukire ari no ma patent ri na ni nguga makwa ri marorete kando kidogo we maku ni street na ni ra patent ri makwa na mo marona direction ino I go and patent juge maku ni maredi na kwa na makwa juge ni white. The creative economy what it has created na ni kio ni genete muno is the abundance mindset. Tutige gwiciria small atigeterera nginya riria ngari taya nigetha heo pension tutige gwiciria uguo na niguo araigwa Gen Z makiuga atiriri na ni ndimandikite Gen Z hey are they patient no but I understand where they are coming from agikorwo we no athie online athukume 50 per day
na muciari wake onaga ngiri 45 after 1 month of being in traffic gukinya wira muthenya guthumbuka nawe one day unamwambia nini? So ni sisi tuwe ciana ici tuthikiririe what they are saying. Ni amalake to ni thikagiriria twana tutu. Me, I have 2 Gen Z friends of mine. Kamwe ni 22, ugera turn 24. One is a lady, one is a man. Ndĩmathikagĩrĩria mũno manjũra Coach Betty, why do you want us to start another program? Unaona ile program unakuwa nayo, give me all the videos, give me 2 days. He creates things. I find new websites, maundu maigi arajira unachoka nini, go sleep, go read. No tondu ithuĩ twarerirwo na mindset ya ndĩngĩũka ũguo no nginya ũrute wĩra na hinya mũno nĩgetha hakuhĩ rĩu ũkue. Ugakena wakinya 65 niguo kona tũbeca twa gũthiĩ US. O marathiĩ right now, right away, magathi holiday. I am not saying we be careless, na niguo ndĩrauga ciana ici nĩ ikwenda mentorship na wisdom ya andũ akũrakũrũ. Na ithuĩ twĩtĩkĩre age itũ na arĩa rĩu tũgĩthiĩte na hau mbere bere. We learn from them na tũcenjie mindset. Ona ciarĩ tũreke ndĩmwarĩrie. Mwana ũcio akwĩra arenda gũthiĩ gwĩka comedy. Ndaruhe kamwana nyonaga online ndikendete muno getagwo Dada Sara. Dada Sara na kamũrata gake getagwo wa Kairũ. Akwĩra we arenda gũthiĩ gwĩka comedy. Wewe wachana na yeye. Reke athie tiga kũmũringĩrĩria psychology na mathabu na andũ. Akũra kũrakinya na kũu mĩaka 30 something rĩ. Ni akagi mareciria atiriri mbeca ici ciothe ndathondeka comedy rĩ. Kenjake nyũmba cia gũkomborithia ĩ. I secure my future. No wana wa mũringĩrĩria gũthiĩ gwĩka mathabu kana gĩthũngũ kana gwĩka whatever else. Mwana ũcio na nĩguo njugire atiriri niĩ ndeithagia andũ kũgĩa na clarity. Ukigĩa clarity iyo nĩ twĩraga andũ do what is flowing, stay in flow. Tumitaga stay in flow. Tiga gũthiĩ against the current. Ni ũkonoga mũno mwalimu. Energy. Ni ũkũhũthĩra energy nyingĩ mũno. Ni ũra imagine flow current rũĩ rũrathiĩ rũu nao arenda rũu kũrũa na ruo rũkĩamba. Nĩ ta thamaki. Stay in flow. How do you stay in flow? Harĩ kĩrĩa Ngai akũheire free of charge. We njenga wonaga tarĩ kindergarten. Rĩu we maũndũ ma niĩ ndaigua hagwetwo security. Ngaumĩra gaka. No we waigua hagwetwo security. Ũgathigĩria. Kwĩrwo security haya bring it on. Mwalimu waigua hagwetwo IT na AI na everything. Agathigĩria gĩtĩ. Aigua hagwetwo gĩthweri. My mother igua gĩthweri kĩagwetwo agokĩra agaikara thĩ na nĩ endaga nduĩke mwalimu wa gĩthweri no niĩ ndiendaga ũhoro ũcio to gĩtianyingĩraga. Twĩke atĩrĩrĩ, creative economy kĩndũ kĩrĩa ĩra introduce nĩ rĩrĩ. The abundant mindset. Jenga there is enough for all of us. Nejo economy nĩ ĩra struggle itũ right now very much. Na niĩ nĩ ngoragwo na biacara so nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Nĩ mũreterera customer akaga gũka the whole day. The whole week. Nguga atĩrĩrĩ, tuking'ang'anaga ũguo na thirikari please mwĩcirie ũhoro ũcio wa biacara nĩ ĩra struggle mũno rĩ. What can we do? Tungĩka atĩa mwalimu? Niĩ ta rĩu ingĩka atĩa nĩgetha biacara ndĩgathiĩ thĩ? What will help us? The creative economy. Miaka ĩyo ya tene rĩ, gũtiarĩ na internet. Koguo ndingĩarĩ haha online ngĩra andũ ndĩna kĩrathi, mũke mũrehe 5,000 kĩrathi gĩakwa, mũikare thĩ ndĩmũthomithie. Nake mwalimu rĩ, ndararĩ na handũ angiuga, ũkai, come to Kirinyaga University. Ndararĩ na handũ angĩrichia andũ. Because now we have the internet. Twĩre nĩ abundance mindset. Gũthiĩ gũ-patent nyamũ icio nĩ very important. I've patented my book. So what? After that, ũkũmĩkora AI, ũkũmĩkora ChatGPT. There's nothing you're going to do about that issue. Tutige gũtũmĩra resources. Tutige gũtũmĩra rĩrĩ. Energy itũ nyingĩ tũgĩciria kwaga. Na there is not enough for all of us. Ni am abundant thinker. Uga poverty mentality. Please, ono kio ifuku liako no thio rikofie riothe, go and do it. You cannot deliver the way I deliver. Ona tũngĩikara na mwalimu to ithuĩ tukĩrĩ andũ a AI. Ũrĩa ngũthomithia AI, tigwa gũthomithia AI. Ona kũngĩhingũrwo YouTube channels 1.7 billion. Talking about the mindset, tũtikahana na mũthenya ono ũmwe.
na kuri mundu kororaga uguo ndiritwo kauga that man is good, I like the way he dresses, I like the way he sits. No ngia korora uguo kauga woi koria matangi mweheria TV ni marehe Dr. Kabata, because tobetwo ne Ngai fundamentally different. That's right. So niye kuri kiria gikungenia na ni Njenga rakiofa YouTube, so ni ngathi channel ya Njenga. Mwalimu haria kiria kiramukania akauka channel yakwa, no ndakwenda ya Njenga. Tuge na abundance mindset. Gwenda kuga atiriri, today is November. Which date? Ithathatu. Andu aria mako embrace the creative economy no ukorwo na muturire completely different by November 2025. Mwaka ucio no ukorwo wi yakiire kiria giothe wendaga, ugakorwo ta kamwana kau. Only if we can embrace the creative economy, tuge na abundance mindset, tutige gutinda tukihang muno kwimena na kwiguira tha na gwitigira visibility. Visibility no nginya tukorwo nayo online. Nguthomere cigana ona haha. Hello Njenga, I'm Josephat, graduate in BCom Finance Kirinyaga, but niko na passion ya online na niko na laptop na network. Nataka tu kupata coaching kidogo, then nipate account. Ogena kakuga hai Njenga and Waihura tajuriria madam atuhutie tu uhoro wa wigi money market fund, how it works kindly. Nituguthi tugicicokagia njamba ya wera. Ano wega nugo tuke riu Njenga ndingurire ndina interest. Riu turapunia kinyiria 270 Electoral College. Na Harris 226. Gugetigereire ni agukiariria arumiriri yake speaks to supporters kuthino election night headquarters koguo gwe haka aerwa Nyambura mekuria newsroom ndeto citigake mahetuke muno na niwe gitumi turagwa ndeto ici ntondo no marigwo twinabatanike ririkana president witu ni acerete ono horo wa creative economy ari kuo hindi yo ageneire the slippage kuria kuria US hihi maundu maria mera ne irori ni mekohingio aikone gukuga na regime change wanya itoka utu maundu maingi mokanagia na horo ucio gatuke horo igi regulation riu ndeto taiciri tiga tu borithi cia menya ati anake marathondeka mbeca moke maharaciri no gutire watho ito tariuri kwina watho wa cryptocurrency guku kurokire Njenga nake marongania imone ni imone cieta kwa nyamo icio nimwino andu maramurika ke world coin eno maragetha guo turagira bwana ke ngeburia terere ngitiro ndeto cikiburia na mchunge sana hiyo kejera hiyo tumekula sana hiyo mesa ndale ile tende hiyo tulikula 3 tondu okuyo kimone maheagwo 7,000 uramenya matangitaga ti ciana cia gicagini cia university na college riu bathia goga kioerwo hithika kwero guku KICC riu magioka guku ni kuithio twamenyaga ni marite kindu 21 itondu akioetwo ringi imone maita 3 riu mundu ucio ni manager ni ukongania imone na kwaroro nginya mawatho ino ukerwo ndai na mahitia kite though it was data mining riu regulation ino ni kuga ate Nito nyamu ana ni atu majoke kirathi kekero. Ai no achoka watho. Ndachoka watho. Ndugithomire muno mwalimu. Cereke nyambe. No ari horo intellectual property na ari horo regulation cia AI. Bezi wero le regulation ni cia nyamu icio turari horo wacio ri ni nyingi muno. Tondu reke ndimwire horo horo wa technology na ugu niko technology yage ni guthie. Regulation icio kaga thutha wa technology. Regulation ici ngioka mbere ya technology ni cikuhotomia technology ino gukora umuthi uyu nginya biru ya AI grupo utire nyamu ya regulate AI Njenga nyamu ya mutara regulate ri ungithie bill of right ya constitution ya bururi ehutitie all the articles kuma the right to life na nigukwira ore ehutitie right to life umuthi uyu ngithi thibitari uhe ndagitari thina waku ri ndagitari ucio atumire AI kumenya prescription yaku ri athie aheo the wrong prescription ri akuhe uthi na mbere na kurwara ri
we athie uge we atumirire AI ri kuhe prescription iyo ri ukithitanga tondu one gutiri na bill irauga kana nyamu irauga ati ni agie no gwetia consent hindi ciothe agitumira AI gwika atia gwika prescription iyo ni right to life already ni gene AI regulation ni fuluri uyu cia technology they are very narrow tariu no ungiya mbeca cia cryptocurrency ri kana ona weke maundu ta macio ri watho uria ungitumira ni uria wa cyber security kana bitcoin no ya wa cyber security gutwara igoti-ini ndu wa cyber security anga ndui no wona handu hari kinya njangi uge nyamu ici tiratwarana koguo wiki ati twacoka hara twari 2014 mawatho macio guku twacoka hara twari 2014 watho uyu wa cyber security utanareho ri wathia ko kenja mbeca cia ugitumira computer ukandikirwo ati ni bagirari na robari withi na bagirari nyumba cia no ria wabuja breaking and entering tondu ndwari na ndui na watho regulation ciagie ni guka after ni ndo wa kuhotomia gukura kwa technology no ni twagirire gukorwo riu tukihanyukania nacio umuthi uyu mawira mayo murona guku AI ni ara make decision kana ukwandiko kwandiko maroni mayo urona mukiheo guku ni mabengi AI ni ara make decision na nikio web robot ni yiji ni kanure haga mathe ne wega andu mamenye visa nduheagirwo haria gatiri side visa uheagwo ikuheagira haha uri urekera maundu maku worio kana wina ciana ugai wina ciana cigana maundu maria mothe urorio haha AI no ere kuhe red orange green kana pink visa nduheagirwo haria atagatirishaine haria kuragia ciuria tu iria maundu maria wikirite ya koguo AI is working so many ways riu AI no ri tondu ni ara make decision icio ciothe ri AI no thondeketwo ni mundu na AI no ara drive ni data telu mguo ndingithie thondeke AI njuge ni ndirenda ikage andu interview ri joke njuge mundu othe muiru agaikio njari ndugo niguo erikaga kuo gwandika andu othe eru bias na discrimination ile de liga ati como ya constitution ya bill of right ya discrimination to no discriminate ni machine ti mundu mawatho twina mo tutina mawatho twina machallenge maingi muno na mawira maingi muno mekuo ni undu wa AI twagirire ni gukorwo tugiciria tondu ya technology ici ciuka na maundu meru ni muronia robot igicagu andu irio haha muno haha eto wate kireresho undu cio akwirire ate njenga taru ingirehe irio itare njaga ri no ngethitwo riu na kiuria ate kana robot yo kuihurira cai yo he igwitiririe cai ri no ngethitwo iyo na ngikuringa ruhi ekwonjie ri twara wigoti ni mwene robot kana ni robot ugutwara kana uguthitanga koguo urenda kuga mawatho methu to taru ndonire mundu ura designire ndio kana nguku ndari kari twari akiuka agiko interview rauga atiriri kiria kimumakiti ni ate njenga machine ci mbere ya andu ndikado uri uraigua ati machine ndo ikeke muri gutokera ngo njiraga kamagua muno ati ni agakora kiavata guku gikimura magathiti kiavata kiretwo kamau na kiari kigacoka gacenjia gatuika njoroge igoka gatuika njenga kana yo guku tukora ati machine riu iguthii nginya mbere ya andu ri na mawatho no maria urauga ma 2014 ri turi thiini wa thi kweri kuria turi ngi gwatuika ati andu ni makinyire bilioni 8 ni kuingihire ugiuroko muthenya twithuga muno tariu reke turore machine iyo ya sava andu irio ri ungiarorire comment cia andu ri andu ingi maugaga atiriri ni ni gutiga guthii mukawa ucio tondu riri ni kwero ya mawira maitu ndiri tuturite ha twile nyui njenga tukera andu atiriri mawira maria mothe machine igika machine no egeka koguo ni na mpende musipende reke ngurie ndiri tu wina mukawa kirobot ni kirahota gutwarira andu irio andu rakire gathambia indo na gathambia andu akire hona ndururu ona insurance magoti babo thigitirarengo wo kwandika andu aki reke nguhe another example mwaka uyu kienje hai na problem TikTok hai na problem na kambuni ile nene muno ya nyimbo ikagate nyimbo ita world something ya nyimbo
tondu riu TikTok thina wale atiriri ndui riu TikTok TikTok itothondeka rwimbo uthiaga ugathondeka content yaku ukagucia karwimbo karia urenda no riu tondu TikTok ni irihaga andu aya ni undu wa kugucia karwimbo gaku njengari kana ka voice gaku ri TikTok igathie gathondeka nyimbo ciayo na AI koguo riu uri gucagia rwimbo rwa AI ti rwimbo rwa ndiritu kana rwa mundu uyu na nikio uraigua tukiuga nginya andu a nyimbo mena thina muingi muno no ta reels ici ndirona ati woyo ta uguo Jimmy oya acoka akagucia karwimbo ni akagucia no ni undu wa copyright ri AI igathondeka karwimbo igutumira nyamu ici koguo ndangitia mbia platform ici cia Suno platform itago audio na Suno irathondeka nyimbo TikTok igathondeka nyimbo gitumira platform icio igaciikira haha koguo riu weri urigucagia rwimbo rwa AI ndurigucagia rwimbo rwa muini koguo muini na ikionja ni orira no TikTok wire koguo tone ndirenda gwika atia ndenda guthitwo ndenda kuriha ndenda kuriha ndenda guthitwo ndenda go spend nyimbo cia AI akiri ciao mathondekete haria matinda go spend riu makirehanira thina muno in fact andimenya kana ni magire na agreement mundu macio ri mothe mekuo no hari ithuĩ tũrathiĩ twĩkĩte atĩa tũrathiĩ kahora no macini ici njenga iroka igĩtũingĩraga kahora na nĩkĩo marigĩrĩrio maitũ no harĩa hamwe creative economy atĩ mawĩra marĩa magatigara thĩinĩ wa thĩ marĩa macini ĩtangĩka no marĩa macini ĩtangĩka na nĩ creative imagination na emotional intelligence ito ndulele macini ndĩngĩũka ĩkwĩre no akwĩre pole sana ekuhagie gwĩke no matigaro mawĩra macio gũtirĩ mawĩra mangĩ matigaru hai mawĩra by the way na kaũndũ nguo gatirĩ atĩ mawĩra gĩcunjĩ kĩingĩ gatagatĩ twĩ mwaka wake 2020 tukinya 25 na gĩthurano gĩkĩragano atĩ wahota gũkorwo kwĩna mawĩra mageni matarĩ thĩinĩ wa matoĩkaine megũkorwo mokĩte riu tiga maya turaria horo wamo macio makiretetwo tauta mukabireta kuria Safaricom hindi agency tuirutwa hau mawira matoĩkaine hihi andu nimehariirie ati ndo moga guthie China no nginya uthie China niguo gira indo acha in fact date on again kurora atiriri it's a simple scenario adiga kwa andu matinda makimirituhia niki 1998 internet yoka kambuni iria nene muno ciarĩ Google Amazon icio nicio ciathondekirwo nĩ internet yoka revolution ya mbere revolution ya kerĩ ya 2007 ya mobile so itago smartphone revolution yoka tukigĩa na Instagram tukigĩa na nyamu icio na ile TikTok tukigĩa na kambuni tu uguo umuthi uyu ri AI 2023 ya 2022 ya thutha covid ikiria andu ri who is the richest man or one of the richest man in the world Sam Altman nikamwana gaka kene open AI getagwo Sam Altman koguo ari angiri generation yao ri ya mawira mao methutha riu itanga riu irathondekwo riu ni AI riu amahana generation ya Yahoo ni utoiragia account ya Yahoo mail ndageria riri kuyuria sorry kuria kiuria kiu nitondu mama andu aya mari thirikari ni meroragira rimwe ri do they have an expert who can ungiheherera muthamaki kwa muhiano ri twina mundu uria uri thiini wa ICT na mundu wa nigucera guku na ikuru aheirwo giti kiu they have an ICT authority mina mundu amwira o niguo munene thirathie mawira maya murari horo wa muri to nginya andu tumakorwo magitwarwo na nja no kwina maundu maya uragweta anake mandike ari angi Betty ni ndirathite Dubai Dubai mahingurite innovation center niyo sheika hingurite that guy is way ahead kou arauga globally okorwo we ni ureigua AI na technology ikuingirite wega biu kuja free of charge wabici yaku ire gite giaku taikara haria register ikara haria ututeithiririe ithui sisi tuna receive talent the tourism yeah of course that center is free I wish ni ngurutite mbica nguonia itago Mohammed tugicere na njenga ndi tukone haya kwina kona makirite everything nursery of the future AI
led nursery of the future. Whatever of the future, everything of the future. Mena museum of the future. Of the when you go to the museum of the future, wone maundu maria meko. Wone maundu maria meko. Wone karobot kau kararuga. Muratawe. Wa Derito. Ni areho aria. Reke arekererie ndumiriri. Na tho cia kwa mugathikagirira. Reke tuthikiririe. Niho hau ni gwicokereria ni hindi marakirehe riu iria ni gwithi maragithi